Gĩthagathago kĩa ũtongoria na kĩrĩa kĩgũmĩire kaunti ya Kirinyaga kĩroneka kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ MCAs a mbunge ya kaunti ĩno magĩtabania gĩikaro kĩa mwanya nĩguo kwarĩrĩria na kũruta mũrũgamo wao wĩgiĩ ndũgamano ĩno yothe. Bunge na powers, tuna mawatho, we are independent. No to impeach Gideon Ngabana, she is not above the law. Yes. Na tubagitio, no tukwamba kũbuta ma minister make tana, ambe atone kweli tikwega. Na acoke amenye gũtirĩ budget yake angĩbangĩra thĩinĩ wa kaunti kĩrĩa Kirinyaga arutithie wĩra no nginya mĩtũkĩre kaunti kĩrĩa kaunti assembly ya Kirinyaga. Atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka budget ĩreme tondũ ithuĩ ta mbunge nĩ tũhetwo hinya nĩ katiba. Koguo mũndũ ũrĩa angĩtwĩra budget no ĩreme no ũkorirwo ithuĩ mbunge ya Kirinyaga tũtirathwo nĩ watho ta mbunge iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya. Ikinya rĩa gavana Anne Waiguru kũnyihia kĩgĩna kĩa bursaries kuma ciringi mirioni 70 nginyagia ciringi mirioni 20 nĩrĩo kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno yothe gũkũ MCAs aya makiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho makĩria kuona nĩ mahĩtũkĩtie ũndũ ũyũ hĩndĩ ya kũmũrĩka bajeti ya kaunti ĩyo mbunge-inĩ. Koguo ciaca cia ciringi igĩrĩ nĩtũtigane nacio tafadhali. Okorwo nĩ arenda kwĩhaicia ũhoro-inĩ wa ciaca etererai 2022. Na basarĩ yũke tondũ mwana ate mũthomu nĩ kuga Kirinyaga kĩthiĩ na ndata njoka. Kwĩna o kaunti icio ũngĩthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ciothe nĩ maheana basarĩ na ndikuona ũrĩa kũngĩkinya ithuĩ Kirinyaga gwakinya nĩ tũkũhe ciana citũ basarĩ tũkerwo athuri ta ithuĩ andũ matĩkanu andũ mathurio nĩ Wanjikũ atĩ tũrahe girlfriend citũ. Basarĩ gũtirĩ mbeca cia mũndũ tũretia ti cia county assembly ti cia county government. Basarĩ igoti rĩa mũingĩ wa Kirinyaga rigoti rĩa tũrutaga rĩa Kirinyaga nĩ tũrarũmĩrĩra twabĩtũkirie mbunge milioni 70 gũtirĩ nduruone ĩmwe ĩngĩtinatinura na nĩ atige kuga cia cia ciringi 9 kana ciaga cia peti tũgwĩka cia mamirioni cia ciarenda. Mwena-inĩ wake gavana Anne Waiguru nĩ ateanĩirie mateta maya ta ũteti ũtarĩ kĩene ũrĩa akuruhanĩtie MCAs aya na kwaga ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ. Gĩtũmi kĩnene arĩ njĩra ĩrĩa basarĩ ya mwaka mũhĩtũku yagayagwo nayo wodi-inĩ itiganĩte. Kũringana na Waiguru, MCAs aya mahũthĩrire basarĩ ya mwaka mũhĩtũku kũhe andũ a nyũmba ciao na arata ao a hakuhĩ na arĩa matarĩ na ũbatari mũnene wa ciana macũngĩrĩrie gũtiga ciana iria itarĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra itarĩ na gwa kũrora. Mbeca cia basarĩ no mũhaka gĩkĩ na thĩ nĩ ũndũ tũtingĩtiga kũgũra ndawa cia thibitarĩ kwĩna essential services tũtangĩtigithia na icio nĩcio twatigire. Budget ciothe cia kaunti nĩ twatinirie. Ũndũ ũyũ rĩu ũgĩtiga MCAs aya makĩhuhia ta munyi nĩmehĩtĩte kũhotomia mĩhang'o yothe ya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga wona akorwo mateta mao matigũtĩo. Ndũgamano ĩno rĩu ĩkĩoneka kwambĩrĩria kũnyita thing'a makĩria wa gwetererwo rĩu nĩ kuona nũ ũgũbucia arĩ wa mbere gatagatĩ wa gavana Waiguru na MCAs aya na kana atongoria aya nĩmekũnyitana na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno ĩtanakĩra njano nĩ ũndũ ũngĩ wa gwetererwo. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.